Mũmbunge wa Laikipia Jane Kagiri augĩte ikĩro cia igũrũ ciokia icigo-inĩ imwe cia kaunti ĩno nĩicũngagĩrĩria arutwo aingĩ airĩtu matĩre thukuru nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũgũra taurũ cia ũtheru. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana taurũ ici taũni-inĩ ya Nanyuki, Kagiri augĩte atĩ icigo-inĩ cia Laikipia ya rũgongo airĩtu amwe mahũthagĩra mahuti kana nguo ngũrũ rĩrĩa marĩ kahinda-inĩ kao ka mweri na nĩ ũndũ ũmatũragia na gĩconoko na aingĩ magatĩra thukuru. Ongereire atĩ ekũhũthĩra kĩgĩna kĩa wabici yake kũheana taurũ ici kũrĩ mathukuru mothe 290 ma Laikipia arĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũrutwo mũirĩtu watĩra thukuru nĩ gũciaga. Orĩtie andũ a wendi mwega manyitanĩre nake gũteithia airĩtu aya nĩguo magĩe na mĩeke ĩiganaine ya gĩthomo na arunao a imwana. Kuna sanitary towels because saa zingine tunasahau there are people who struggle. Kuna sehemu katika Laikipia County there are students who use leaves, wengine wanatumia tumia vitambaa, wengine wanakosa kwenda shule siku 5. Ukifanya siku 5 kwa kila mwezi, in a whole year that child will have missed school for almost 3 months. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja tunafanya ili tuhakikisha our girl children go to school, wanapata elimu na wanapata masomo vile inavyotakikana. So I look forward to completing the whole Laikipia County tour, visiting all our schools and even mentoring our students and telling them we believe in them and we know they are going to succeed in their education ili nchi yetu iendelee mbele.